Kwahida rĩa mĩaka mĩingĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Shona arĩa maumĩte bũrũri-inĩ wa Zambia matũire bũrũri-inĩ wa Kenya matarĩ na ibandĩ kana maratathi o mothe ma kũmateithia kwamũkĩra motungata na ũguo makaritũhĩrwo. Vira tuna mabarua sisi ni watu tu wa mama tunazunguka zunguka, sababu huwezi toka uende mbali kama una barua za kuvukana na mpaka. Andũ a rũrĩrĩ rũrũ arĩa methaga ũboco wao na gũtuma na kwendia ikabũ rĩu nĩ mateithĩkĩte nĩ gũkorwo nĩ mahetwo birth certificates iria ikũmateithĩrĩria kuoya ibandĩ na ũguo kũhota kwamũkĩra na kũhũra biacara ta Akenya arĩa angĩ. Imekuwa ni rahisi kwa sababu tutapata vyeti vingine, kwa sababu bila birth certificate inaonekana vyeti vingine ni vigumu kupata. Kulingana na mũbunge wa Kikuyu kũrĩa namba nene ya andũ aya a rũrĩrĩ rũrũ maikaraga, watho wa kũmahe marũa ma gũikara na ma gũciarwo waheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũkũ metereire gũtambũrwo ta Akenya. He knows about the Shona community and he has directed us to do all that we can as leaders to ensure that you acquire your citizenship as Kenyans. Aikari aya makoretwo maikarĩte na makahikania na kabira ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona thengia yao kwaga gũtambũrwo no kothi ciao cia moko igateithia aikari aingĩ. Ile mipango ingine ya kuwatetea kabisa na wajitetee kutambulika kama Wakenya inaendelea kutoka sasa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.